Kũringana na onjoria aya nĩ atĩ thĩna ũyũ umanĩte na mũrũgamo wa thirikari wa kũhinga kaunti cia Kiambu na Nairobi iria ikoragwo ciĩhoketwo nĩ onjoria aya harĩ wendia wa magetha mao. Onjoria aya makoragwo mehokete ngari na athii kuma Meru, Embu na Mwea iria ikoragwo igĩthiĩ Nairobi oro hamwe na iria ikoragwo ikiuma Nairobi na gũthiĩ matũra maya. Niĩ nĩ ngoretwo ngĩrĩma nyanya nyingĩ mũno na itiragĩrwo nĩ ũndũ wa lockdown, nyingĩ nĩ iria irathũkĩra mĩgũnda-inĩ. Thigũkũ ĩno ĩna ngũrani na iria ingĩ nĩ tondũ tũtegamagĩra andũ moke matũnengere mbeca maumĩte kuma kaunti ici ithano ihingĩtwo no rĩu tũtirona ona ũmwe wa gũkua. Aikari aya maugĩte atĩ thitoko ĩrĩa nene makoragwo magũrĩte matanyĩte athii mwena wa matũra maya kuma Nairobi atĩ nĩ makũmagũrĩra, ũndũ ũrĩa wacokire ũkĩhotoma kumana na kũhingwo kwa Nairobi na Kiambu. Nĩ tũretereire Easter na tũkagũra indo nyingĩ mũno cia kwendia na rĩu cirathũkĩra nginya ibanda-inĩ. Kaunti cia Nairobi, Kiambu, Kajiado, Machakos na Naikuru ciahingirwo na gwĩkĩrĩrwo mũkana wa kũingĩra kana kuma kumana na kuongerereka kwa mũrimũ wa COVID-19 matũũra-inĩ ma kaunti ici. Rĩu onjoria aya morĩtie President Kenyatta kũhingũra mĩhaka ĩno wona mũrimũ ũyũ wathiĩ na mbere na kũhuka, makiuga atĩ nĩ meharĩirie gũthingata mawatho mothe ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Maririkane arĩmi anini kana ahũri a biacara anini arĩa me gũkũ macinani. Watho ũrĩa ũkũrutwo nĩ tũkũhota gũkĩra tũcoke harĩa tũrarĩ thutha. Ngari cia ũkui wa mũingĩ kuma Meru, Embu na Kirinyaga itikoretwo ikĩingĩra kana kuma Nairobi na Kiambu na nĩcio irehagĩra onjoria aya biacara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.